Oh. Not as famous as the dad. That guy has a lot. He has many songs. Many songs. Classical. And he's a legend. Na ono more than no agru magado. That is right. Very good. He's an African American. Leuli. Yes. Nye dariki gukunengera tumehota tutu. Kwaje ukihura ifuti hau urimite ri. Kikirite kaburi no riche kote kuona. Gacunjura gaka ukaigua mwago. Ukaigua tiriri. Interest to imwe. Neguo. Ndoi na ndu gigitindo githondeka andu ningi wainuka ningi no guthondeka andu. Very true. Moni athikagiriria ta gaka. Ukihuragia maratathi. Ukihuragia maratathi hau. Ukithomaga. Ukiria gatheri. Kirumaga theri. Yes. Atia. Yes. Leuli. Karibu tena. Asante sana. Twina akene ndagitari Kinothia Njenga na kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. Kuria matura-ini ma Rwaka. Riu tuguthie emwe kwa emwe nginya ciuri-ini ciaku. Ni tondu otore tugukuhuteirie na hau gavere ni ati ni tugukorwo tugicokia ciuria ciaku tugukwirite kihiri gia ciuria na hau gutiri undu tugarurite na atiriri ndagitari. Yes. Muthuri munata wakwa witagwo Waweru ri Kenya Benguria kiuria giake akoragwo kuria gwitagwo Umoja Serious Limuru. Yes. Ndakwirite ndigutwara nikugajerete muthuri mwega taru gutu kuingira mambura ri kaite gikwamurira muthenya umwe tuthie tukarume kamande gakiriguo ekujuritie atiriri skin tags ciumaga ku na cithondekagwo atia? Skin tag ri ni cita barara or something in kiku batata ikindu ta kiu. So ni hari mithemba mingi ya skin tags na skin tag kana undu the unusual roka hari gothi ri no agio no gukorwo kionwo ni ndigitari. Majority of them ikoragwo ci familial na familial ri skin tags ni kuga iranaga family-ini ni ucionaga especially social ringi ugacikora mami ugacikora ukona ki na twajegia tonini tugoka tukerekia na muno mari icio ni iria ona ha ngingo-ini kana ha gutha to icio basically tends to be benign although ni turikomendaga mundu athie thibitari ndigitari arute kamwe atume kwa pathologist karorwo. Anything else ri no keni undu wa trauma na maundu ta macio kaingi no ithengio gekoni nagging na no mari gucithengia gwa cio ri ukoragwo very easy na ikaweza na ona mundu athia theater not necessarily dukuniri guthie theater tucimenyaga wega ringi atumwo na especially iria concerning ni ringi korwo ringi ina kironda iraneneha muno iratura na maundu ta macio. Ici batata icio ri ihanaga ta kamuhuko kenyitirire na karigi ngothi-ini nicio na batata yo ndagitari ri no yake bata wa kurutwo angĩkorwo ndĩrĩ handũ ĩragũthĩnia. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ amĩona, ndagĩtarĩ nĩ ona ndĩrĩ na anything ĩreka ũrĩa mũndũ rĩ, na nĩ ĩracunjura ũthiũ one na nĩ benign, ndĩrĩ na maũndũ maingĩ ĩrahiana rĩ, then nĩ athiaga na mbere akauga reke ĩke ũrĩa hatirĩ thĩna. Kwĩna mũndũ watwĩraga atĩrĩrĩ a very long time ago atĩ batata icio icunjuraga rĩ ĩwe ĩkoragwo ĩ mĩthia ya mĩkiha. Tumende to nyingĩ atĩraga atĩrĩrĩ ũngĩigua icio ukamenya ni muthia wa mukiha. It is good that nĩwatwĩra atĩrĩrĩ it is not the case. Ndagĩtarĩ mwega gĩthimi gĩa calcium gĩkagwo atĩa? Nĩ tondũ niĩ ndĩna arthritis njũru yatumire paralyze na thaa ici ndĩna mĩaka 34. Wow. Arthritis igatuma paralyze ni ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo in two aspects. Normally atũria kĩrĩa kĩa mbere calcium ĩthimagwo atĩa. Calcium rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ matrix-inĩ especially ya mahĩndĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ tayo thimiti ũngĩrora ihĩndĩ-inĩ rĩrĩa mũndũ araka rĩ nyũmba ĩrũmaga o ũrĩa thimiti ĩ nyingĩ. Now calcium nĩ ndirivagwo kuma irio, nĩ ndirivagwo basically mostly nĩ irio, na nyingĩ angĩkorwo ĩ thĩ rĩ nĩ tũheaga mũndũ ndawa. Calcium ri basically mwiri ndwa absorbaga ĩ woiki, nĩ require vitamin D
na vitamin D rĩ wona yaingĩra mwĩrĩ kana twĩtaga D3 form ĩrĩa ĩkoragwo rĩngĩ mũndũ akĩrĩa rĩ nĩwe ĩteithagĩria mwĩrĩ ũhote kwamũkĩra calcium ĩno ĩngĩthiĩ thĩ nĩ irehaga thĩna na especially nĩ affectaga integrity ya mahĩndĩ na nĩkĩo ona atumia makinya menopause makoragwo na thĩna wa osteoporosis. Direciria nĩ calcium pasi na calcium mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo level. Angĩkorwo level nĩ normal ona ũnyue calcium kana ũrĩe calcium ĩigana atĩa no kũmĩmĩa na gũthuguma mũndũ amĩaga na agathuguma to mwĩrĩ wahona calcium rĩ the rest is just a waste. Ĩkoragwo ĩ waste. Now ngwĩciria mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa age rĩ ena arthritis ingĩ iria mostly tuonaga harĩ young people rĩ nĩ iria twĩtaga rheumatoid the autoimmune iria ona mũndũ nĩonja na rĩngĩ nĩ mwĩrĩ ũrahũra joint ciake na ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo rheumatologist ũrĩa ũniraga na rheumatic disease especially icio autoimmune ya lupus na kĩ so no acekwo calcium ĩkorwo ĩ normal but I do think ndagĩtarĩ ũrĩa muonaga anaceka calcium nyingĩ angĩkorwo akinyĩte hau na ndacekwo calcium vitamin D na gũcekwo nyamũ ta anti-CCP, rheumatoid factor na ENA icio rĩ then he probably akunidi gũthiĩ kuona specialist tondũ there is so much unanswered question. Ndagĩtarĩ oiga atĩ calcium ĩrĩa mwĩrĩ ũngĩgĩa calcium in excess no kũrutwo ĩrutagwo. That comes even kũrĩ andũ arĩa marĩaga wonaga na nĩ kaũndũ ndĩraigua kĩeha mũno andũ aitũ nĩ makinyĩte handũ makahiana tarĩ ku-overdo na nyamũ ici ciĩtagwo supplements na supplements nĩ cio ciraiga na ndikũgweta kambuni ĩno ũgakora mũndũ aratukũra supplement ta ithano na nĩ ũgwati very much tondũ harĩ supplements ici rĩ ũraheo minerals ũgakĩheo nyamũ ciĩtagwo vitamins vitamin A, D, E and K nĩ iria twĩtaga fat soluble na ũngĩkorwo ũkĩcinyua kwa ũingĩ rĩ nĩ toxic nĩ no ciũrage mũndũ na nĩ affecta ndawa ingĩ absorption ici ingĩ minerals ta calcium, magnesium na kĩrĩ wona warĩa nyingĩ rĩ mwĩrĩ no gũte ũteaga wahũna ndũ absorbaga ĩngĩ na nĩkĩona nginya dietary nĩ harĩ mũndũ eragwo ici ndũngĩkĩria diet ĩno na so ĩgakorwo one nĩ gũte ũrate mbeca na wanja ĩno ndũrĩ ũndũ ũrateithia even becomes a problem kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩnyua ndawa ingĩ tondũ mineral supplements icio ũrona andũ makĩnyua na gũkũ nĩ ira affect ko absorb ndawa imwe mũndũ ina higo thĩna angĩkorwo nĩ ararĩa kĩrĩa nyamũ ici gwĩtwo supplements na ndararia na ndagĩtarĩ wake ena thĩna so we do need to advise ici ũrĩe onta rĩu ũkora mũndũ aranyua ĩno na ciothe nĩ calcium nĩ marĩtwa different rĩ andũ aitũ no gũthuguma na kĩoro kĩnene marathiĩ mbeca ciao tondũ supplements ciothe are useless. Ndagĩtarĩ ndori ũguo nĩ rĩrĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũgũthaga ta ikombe 4 cia thubu wa mahĩndĩ nĩ tũgũthaga ta ikombe 4 cia thubu wa mahĩndĩ atĩ nĩ gũthondeka calcium koguo ũrauga excess no gũte wona yakinya so first of all kĩrĩa na ndakĩenda nĩ tũkinyĩte harĩa indo ici irĩ handũ hakũ just assume recekwo because numbers don't lie so angĩkorwo ũracekwo na calcium yaku nĩ njega rĩ no need to add ũrĩa ũrarĩa ũikare ũguo na kwa exercise na kĩ angĩkorwo ĩ thĩ rĩ nĩ sawa so thubu no ũnyue no rĩu kĩrĩa gwĩka ona wanyua rĩ mwĩrĩ woya kĩrĩa ũrenda rĩ ici ingĩ no gũthiĩ ũcithugume koguo thubu nyingĩ ikombe 4 rĩ nawe ndũgĩthire mũno nĩ gĩkombe kĩmwe kana 2 ndagĩtarĩ hau nĩ tũteangĩte calcium hau nĩ tũteangĩte calcium kidogo. My pulse rate goes up when I'm anxious. I was given medication to reduce it together with blood pressure. But since nimaliza dawa my pulse rate and anxiety went up. Niulizie daktari, how do I deal with anxiety? Very good. So health no mo tukaona guo wa ku differentiate mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo medical problem kana medical condition na psychological kana psychiatric problem mũndũ ũngĩkorwo ena hahũrĩ kana mũndũ angĩthione rĩngĩ mũrũthi na habara kana mũcinga kana kĩrĩ abehave ta mũndũ ena thĩna wa ngoro so anxiety nĩ hahũ ĩrĩa mũndũ rĩngĩ araikara anxious na mũndũ condition tuga at least ĩkorwo ĩikarĩte 3 to 6 months neno nĩyo mũndũ akoragwo rĩngĩ nĩ aturwo nĩ gĩthũri
ngoro nĩ irateng'era nĩ arathigina nĩ aremwo kũhuhia na ĩngĩ exceed mũno rĩ nĩ athiaga akagĩa na kĩndũ gĩtagwo panic attack arĩa mahuhagia mũno makahyperventilate ũkona mũndũ ũcio nĩ agwa. Now ĩrĩa nene mũno rĩ tutiwe gĩtũmi kĩayo nĩ ĩrĩa ĩtagwo generalized anxiety disorder. Nĩ gũkĩra ingĩ specific ta OCD, obsessive compulsive disorder, panic attack, nĩ kũrĩa tĩtaga agoraphobia na maũndũ ta macio. Now harĩ ĩno rĩ treatment yayo anxiety rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Either mũndũ ũyũ athiĩ aheo ndawa iria specific nĩ iria twĩtaga the SSRIs, serotonin specific receptor inhibitors, na ciekuo na icio kaingĩ nĩ ndagĩtarĩ kana psychiatrist ũprescribaga. Number 2 nĩ iria ingĩ no athiĩ kwa counseling. Na wega wa counseling rĩ is actually more superior gũkĩra kũnyua ndawa icio. Counseling nĩ marĩ ũndũ meka nyamũ twĩtaga the CBT therapy ĩrĩa ĩtagwo cognitive behavioral therapy. Mũndũ ũcio akathomithio ũrĩa arĩhotaga kũdeal na anxiety ĩyo. Andũ aitũ mena mũtino. Most of these people maranyua ndawa rĩngĩ mũndũ atũra thibitarĩ nĩ anogire nĩ aremwo nĩ gũkoma nĩ aturwo nĩ gĩthũri ngoro nĩ ĩteng'erire pressure igũrũ rĩ aingĩ nĩ anxiety. Na ũngĩtũra mũheaga ndawa cia pressure rĩ will be poking the wrong hole. Ũkũmũhe ndawa cia pressure wamuhe ndawa cia pressure ikagwa mũno ningĩ agatigithio ndawa nĩ tondũ ti pressure pasi mũno nĩ anxiety yake. We actually miss over 70% ya anxiety harĩ arũme. Mũndũrũme kũmũria atĩ kũtũngane na mbuguca ũmũrie horo wa hau mwarĩri kana karwĩmbo niĩ ndirĩ thĩna me niĩ takĩmakaga niĩ ndĩ sawa na ndirĩ na thĩna niĩ njĩtagwo gĩthe nĩ ũkũmiss through kũmũria ciũria. No mũndũrũme wothe on drug njohi thigara bangi indo icio ũrona itũkĩnyua rĩ one of the reason iratũma yongerereke rĩ nĩ thĩna wa meciria. Na thĩna wa meciria indo iria igĩrĩ iratũma nĩ ĩno tũreta anxiety na ĩrĩa ĩngĩ nĩ depression kana childhood trauma mũndũ agereire. The thing is nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arathiĩra na ndaramenyeka na ndaremenya rĩ agathiĩ gwĩka kwĩ escape kwĩhitha njohi-inĩ ĩyo bangi-inĩ ĩyo drugs icio ũrona ciana citũ kana andũ agima makĩnyua. So it is very important atĩ ona ũkũmĩmici kũmenya atĩ kũmũmiss mostly ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ mũndũ ndarenda gũkũhe history mũndũ nĩ ehithire. Okay. Mũthuri wakwa nĩ reke njohi na gĩthweri tondũ gĩthweri na kĩhũthũ no tũgũkĩnyita ithuothe. Mume wangu alikuwa na infection alikuwa anatoa damu kwenye private part. Alidungwa sindano but sai anaumwa na mbegu moja. Shida yake ni gani? Na pia akona colorless sperms. One, colorless DA, how much, but most of them tends to be grey. Number 2, mathugumo. So mũthuri ũyũ ahota gũkorwo na mathĩna merĩ na rĩu nĩ anjia kũhambĩrĩra wa gatatũ. Wa mbere nĩ ũndũ nĩ arĩ na thakame mathugumo-inĩ nĩyo nĩyo twĩtaga hematuria. Hematuria ĩroneka rĩ nĩ gross ĩrĩa ĩtaroneka na ĩroneka microscope ndurumeni-inĩ ĩtagwo microscopic. Nĩ itũmi nyingĩ ingĩtũma. Itũmi iria mostly tuonaga rĩ nĩ kĩndũ ta infection, inflammation kana wĩimbo somewhere, irritation ya mũthiori, no ũcoke kwa mũndũ rĩngĩ na kidney stone kana mahiga ma higo, cancer no ĩtũme na sometimes tutimenya kana ndawa iria aranyua. Ĩno kaingĩ nĩ yũkaga tu infection na kĩrĩa na ũrĩa tũmĩ addressaga nĩ different. Mũndũ no ona ndagĩtarĩ nĩ egũcekwo mathugumo nĩ egũcekwo thakame nĩ ekũhũrwo mbica na PSA gato screen na mũthiori among others. Now thĩna ũyũ ũngĩtũma rĩ kaingĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ korwo ndakae kũmicwo mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa most common nĩ indo ta chlamydia, gonorrhea na maũndũ ta macio. Ĩno treatment yayo to cindano na nĩkĩo wona haha hihi no korwo nĩ ũrĩa atathondekirwo wega. Ũngĩmiss mĩrimũ ĩno rĩ nĩ thiaga ĩkarehe epididymitis kana otitis. Neno nĩ kuga testis yake rĩ mbegũ ĩmwe yake okorwo nĩ yaneneha piũ na ĩgatura na ĩkaimba na ĩngĩaga gũcungwo nĩ kũgĩa mahira na nĩ gũkua ĩkuaga. So athiĩ thibitarĩ acekwo indo icio mostly cindano ĩno ĩgũthecwo rĩngĩ athecagwo rĩmwe kana merĩ no nginya heo oral antibiotics ĩkũnyua 7 to 10 days. Na mũndũ arũmĩrĩrwo mũno na urologist agĩkorwo thĩna ũcio wĩna ho mũnene rĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo urologist akorwo mbica-inĩ.
Okay, dagitari na Njuguna Gaithe Kai. Waitheka. Dagitari ndina thina wa kurarakwo ni rurimi kana kuhia. Na ndanyua cai wina cukari, ngaigua kiundu kiuru thiini wa rurimi. Njitagwo Wairimu na ngoragwo Rundiani. Wairimu ni kwenda kurwo ni undu wa tumaundu tuingi. Number 1, rurimi rutirarakaga uguo. Asa, rurimi funny enough niruo rukuaga taste buds. Taste buds iria nicio twitaga ituma tuigue micamo. Na iria nyingi ikoragwo haria thutha wa rurimi. Ungiona mundu aruta rurimi he tuthunda tukoragwo rurimi-ini. Tu bump tu tukoragwo ni just taste buds ni cituma mundu eke atia. Na ni part ya survival. So rungianjia kuraraka ri, 1 ni twambaga gwiciria kana hihi mundu akiri na infection. Regi infection ni tuthundo tumaga rurimi-ini na tungia kuma rurimi-ini ri ni ukwaya gukorwo causes regi ni stress. Kama mundu ari mathundo rurimi-ini kana kanua ni mwiri immunity stress eto ni ara need a break regi even mental psychological na maundu ta macio. Ni hari viral infection ni kuri homa yukaga na niyo ininaga about a week na indo ta regi syphilis ni kuingira hau. Kigi tuma ni irio iria araria spices na indo very acidic ni gutuma rurimi rurarake hamwe na magego. You also see some situation haria mundu angikorwo rigi na acidity nyingi yamba tokaigua kanua ni karuru over time ni gutuma otherwise athio no arorwo ni ki rurimi ru ruragea takai gukorwo maundu no ni very rarely wakwa rurimi ruri na bacterial infection ona rungigia infection yingi ni ria twitaga fungal infection. Iria ungirora takana ka rukenge kana gatakinyitie mieri 6 no na rwagea na kiria kia white. Na kiria kiu kia white ri kiria gika ni ati ni fungal to immunity thi. Mundu mugima angianjia kugia icio ri ni twetigaga thaka gukorwo ndai na immunity ni undu wa cukari na undu maingi. So ni athia seko na roniki. Okay, Njuguna era dagitari arathimwo ni atuthomithagia wega. Amen. Good. Hai Njuguna niko na mtoi ako 1 and 11 months. Ako 1 year 11 months. Amekuwa na conversions mara 4 kutoka alipozaliwa. Time ameconverse hakuangi na fever, alafu ina last for about 10 minutes. Uliza daktari kama it is safe afanyiwe ECG. Arameta ECG ni ndio. ECG ri ni bica ikagwo ni bica ikagwo kurora electroactivities cia hakiri. Na ni tunyamu twikiragwo tari maiki tari gikofia. No turoya hakiri uria ni hakiri ikominetega through thitima. That current flow ni ikoragwo ikioya. Na waves ri ni kuri nyingi, ni kuri delta, ni kuri alpha, ni kuri k. Na ici ni turekoragwo kakate na kuri mithemba iria twitaga wake. Mundu ya wake urori uria reka. Number 2 ni kuri iria mundu etoro. Na so ni gutwira ni hera uma basically weteithagiria kuga irauma hana na ni muthemba uyu. Idea riri ni mundu amenya uria aravuga. Kana ni kagia na kung'ang'athara. Majority ya twana turia tung'ang'atharaga ri ni kindu gitagwo febrile seizure. Na febrile seizure ni kuga kana katakinyitie miaka 5 and mark 5 years kahota kugia fever for no reason ukore ni kajia kung'ang'athara. Na fever yathira ri igathira. Na tenda kuran family-ini makinya miaka 5 that goes na kana gugako kenomo. Ni tondu urugari ucio wa fever ri ni urwaga the seizure threshold for a reason tutoi niki. Now hari mwana utari na fever na mundu utari na fever ng'ang'athara tuthi hari mwana tondu turariria ri it's very concerning. O ni mwana ringi agiciarwo ri ni hagire na brain damage kana ringi ni aguthirwo trauma kana ringi ni agire infection ta meningitis. There must have been injury ekikite hakiri-ini icio. Na so mwana ni agirwo ni kindu ta MRI, mwana ni agirwo ni gwikwo EEG na thakame arorwo kana electrolytes ciake ni njega. What else is going on? Na ngukio nyina ena ndanyua njohi na indo ta icio na drugs so nacio ni itumaga. Kana gaka ri ni gekwenda gukorwo gakionwo ni mundu witagwo pediatric neurologist. Neurologist ni ndigitari ustandaga nerves. Na kaingi akomona level 5 level 6 hospitals. Na ni gekurumirio dawa iria safe hari mwana na ni gekurumirwo most likely long term. So EEG ni sawa, ECG ni ya ngoro, EEG ni ya hakiri. No geko. Okay. ECG ni ugukora andu agima kimita EKG. But EEG ni athia kuona njega and it is very safe. Okay. Thank you daktari. Asante. Hi daktari,
what happens when you eat food while drinking water. Juu nimezoea kukula chakula na maji. Naigua mwanake ucio ikari testosterone ile atokoyana uhoro wayo. Oiga angigua ni akure irio stari mai arigagwo ni takura ate. Okone muge ko mundu wothe waciaritwo in the 70s 80s na most likely ari 90s ri no gitwiria igiri matiriaga irio itari thubu to twakorire na thubu ni thubu no atumaga wone irio cie nyingi ni mai mau gatheri gagekirwo mai ukaringa ukahuna effects ni imwe na nikio twekagwo ni aciari aitu to gutiare irio na twari aingi no riu ungimenyera kunyua mai na irio ri nda yaku ni kamuhuko na kamuhuko gaka ri wona wanyua mai ni karidizaga volume area otherwise ingia occupy ni irio so ugutendi kuhuna utarite as a part of it no igua mundu ringi akiroko ni kwenda ku lose weight no ambe anyue mai atarite but idea ri tugaga wabe orie then you nyue mai so the only thing is ni gutuma ndakahote kuria irio nyingi liquid part tondu ni anyua mai muno the other thing ni ungikona mundu ati no anyuire irio ena mai ri ni athia arorwo tondu ni mai ni maridizaga friction tari mugate mundu akinyua mugate na cai na tariki ni ugua ni urarehe thina kahena thina wa mumero ni tondu okona thina wa mumero ni ki thina wa mumero utwariririe mito ya kwenda kuria irio na mai arorwo ri ginya nyua njohi ni iritita mumero ena acidity ni iritita mumero we really need to know mundu uyu niki no ginya nyue mai so wagerirwo idea ri uri irio ucoke nyue mai but ko no ginya nyue mai ukiria thione ndagitari okay ndagitari geithika thank you asante ndagithika kwena mundu rauga atiriri icio ngeithi neo ciake mwiri wake ni uri na manyaganyaga arauga ati mwili una madodoa shida ni gani wengine wanasema ni laana wengine wanasema ni lishe mbaya and one of the reason na culture nyingi itari ni culture ya Africa ri mu Africa ni funny ni uhoro wa rigitani uhoro wa githomo wokire maundu maitu tumbitwo na tugeka uria mu Africa akiona condition iramuriga gwa ni kirumi noga ononga kwanyu kwina kaundu tuthia na kirumi na maundu ta macio that is right tondu ngira culture itu twatuirie uguo kuragurirwo kana ugona maundu ta macio but I don't agree ni mbere ya tukinye hau ni twamba mutu tugarora murimu ucio tuone niki ni athione ndigitari conditions nyingi cia ngothi ri ni urari kwaya guciona na nikio njira mundu especially ako ni ngothi thina wa ngothi ukagithira ukariria wina thina ucio na mostly two things manyaganya maingi utarethwa ri most likely ti allergic kana mataratura na ti infection yata uko ringi no thina tu aragia wa gukorwo ringi na mwiri ukireact na environment kana ringi nyamuta eczema kana ki na uyu ni mundu kunidi gukorwo onete andu metagwo dermatologist ni ndigitari uria thomete uhoro wa ngothi na ndigwiciria no athie kuanjie gwika atia na ni ingi Kenya so tokuheo kiagathie ni arifayo kwa dermatologist kana seek a second opinion okay juguna toririe ndagitari atiriri what makes someone feel pain okay. What makes someone feel pain akilala na bwana yake na niko na ball na nitapata mtoi February na niko na tu pimples na jikuna hapo dinamaya ni hapo hanjira ya cia nigo toko assume tondu riri dereti no kumithegeirio hau now kiria gikaga ri ni atiriri mostly na ni atumia muno ri ni magiana thina wa kindu twita kuona kimwiri na kindu twita dyspareunia na dyspareunia ri ni kuga mutumia for some reason ringi ni araigua ruo na ni very uncomfortable
kaingĩ nĩ ũmeonaga nĩ ũndũ rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩ not mentally prepared rĩngĩ ena thĩna wa meciria separation hatirĩ emotional okay kana rĩngĩ akora mũtumia rĩngĩ ũrakinya menopause tondũ hormones cianjia gũkinya menopause rĩ mũtumia nĩ athiaga kĩndũ twĩtaga atrophic vaginitis infection no itũme mũndũ no akorwo rĩngĩ ena thĩna wa kĩndũ twĩtaga rĩngĩ irritation ya cervix na nĩ ekwenda rĩu akiuma pregnancy tondũ angĩkũhe pregnancy rĩ ekwo kĩndũ gĩtagwo pap smear kĩrĩa ingĩra mũtumia wohete nda na arorete kũgĩa mwana rĩ makĩona kĩmwĩrĩ rĩ shifting positions iria itara cause one trauma harĩ cervix na number 2 iria itararehe cervix haha mbere na tondũ wona rehe cervix haha mbere rĩ nĩ igũtũma igue ruo. So these are some of the things yagĩrwo na ici nĩ meko discuss na gynecology au ndagĩtarĩ nĩ wahiũkĩra ruti iria ĩtagwo gĩbĩra ũnyitĩte ũgĩrĩte kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ mũkĩrĩti ndũkĩrĩ horo marie na ndagĩtarĩ wake ateithĩrĩrio maũndũ ta macio na those things will help so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo na no agĩkwo pelvic ultrasound na mũno all these things needs to be checked infections not cirorwo maũndũ maingĩ nĩ mekwenda kũrorwo. Okay. Hi Daktari, my name is Millicent, my son is 9 months old. What is the cheapest method of feeding him? Because I'm a first time mom, his diet imenishinda. Gwĩciria agerete hatirĩrĩ introduce mwana wake irio-inĩ irĩkũ ũcio nĩho arori ũhoro wa the cheapest method ya kuona hihi no ngongĩhĩtia kana rĩngĩ ndakĩrĩ na mbeca tondũ nĩ first time mom rĩngĩ nĩ Gen Z na kairĩtu kanini na rĩu kairĩtu ga kanini rĩngĩ no ko gatirĩ access na indo imwe one mwana aciarwo rĩ Ngai nĩ ũrĩa mũharĩrĩirie ndaheagwo irio mĩeri 6 na mwana wa mũndũ nowe ũngĩikara gũtirĩ nyamũ ĩngĩiga mwana 6 months kaingĩ ciana nyingĩ irĩaga immediately after. That is right. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana akoragwo gĩko kĩndũ gĩtagwo exclusive breastfeeding ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aheagwo weaning ya irio ici ingĩ kaingĩ yũkaga after 6 months mĩeri 6 na haha nĩho twĩraga atumia memenyere tondũ rĩu hau na pregnancy na kĩnĩ igũka wona anjia kũheo rĩ nĩ twendaga mwana ũyũ aintroducewo indo kahora indo itarĩ na protein nyingĩ indo itarĩ processed na so ingĩmwĩra the cheapest and the best way ya kũintroduce kana kau rĩ one na nĩ agĩrĩirwo agĩgatwara kiriniki arĩthagĩrwo tondũ nurses aitũ Kenya matũrĩinĩtwo wega mũno icio nĩ indo mekũmateithia na gũtirĩ thibitarĩ reke njuge thibitarĩ na maternity rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nutritionist na antenatal clinics ici postnatal clinics ici iforwagwo mwana aciarwo rĩ kaingĩ nĩ twendaga hakorwo na nutritionist andũ mathomeirie ũhoro wa irio but ideally nĩ irio ta marenge marigũ and things like that. Rĩu andũ aya younger people kĩrĩa mareka rĩ nĩ marahĩtia tondũ rakora mwana ũyũ auma kuonga rĩu anjia kũrehwo irio processed na ciĩna chemicals ciĩna preservatives nĩ iragia ciana ũgakora marahe mwana irio ta mĩthemba 5 rĩu nĩ kwanjia kũrehe thĩna tondũ nĩ kwanjia kũreact ndeno ndĩmenyerete indo icio na tũthikĩrĩrie na matũthikĩrĩrie gũtirĩ mwana ũtakinyĩtie mwaka wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũkĩ ũkĩ wa mwana ũtakinyĩtie mwana nĩ mwaka nĩ mũru mũno na ndwagĩrĩirwo gwĩciria ũkĩ wa mwana ũtakinyĩtie mwaka ũkĩ o ũrĩa ũmwe wothe ona ũrĩa wĩragwo wa kuma kuona ũrĩa ũgĩraga mwatũ-inĩ direct nginya wa njore ndwagĩrĩire ona hanini nĩ ũndũ wa condition ĩtagwo botulism. Botulism rĩ nĩ bacteria nĩ gĩkocagwo nĩ bacteria Clostridium botulinum na kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ kosaga paralysis kũgonia mwana na nĩ njũru mũno tondũ ciana nyingĩ nĩ ikuaga ĩgathiĩ kanjia gũ-paralyze na yanjagia mũtwe ngingo ĩroretie magũrũ na kana kau kanjagia weak cry gatiraria gatirameria gatireka atĩa na angĩaga gũteng'erio thibitarĩ nĩ makuaga kaingĩ na nĩ maadmitagwo ICU na nĩ irehaga thĩna. So mwana ũyũ rĩ ũkĩmũhe kĩrĩa ũramũhe rĩ na rĩu thĩna wahota gũkorwo ũngĩrire irio process na ciĩna ũkĩ so mwana wothe
athiĩ through thibitarĩ gũciarwo na wathiĩ clinic iria ithiagwo after wacia njanjo rĩ hoya kĩrĩra kĩa irio icio kũu nĩkuo ikoragĩrwo. Hau ndagĩtarĩ nĩ weka wega mũno nĩ tondũ presumably mutumia na wecirie kũwini kana gake na ũkĩ to wĩna cama. Tana wĩna cama. Yagaga samithi ũguo. Na rĩngĩ nĩ ararĩa ũkĩ. Nĩ ũgwati ciana nyingĩ nĩ ikuĩte mũno. Botulism yũragĩte mũno ciana nĩ ũndũ wa kũ-paralyze na kũ-weaken muscles icio. Hau nĩ weka wega ndagĩtarĩ. Hau rĩ, hau onako no gwĩkũhoera. Hau nĩ ndathimi theri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari nĩ ĩteteire rĩendekithia rĩa kombo gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere. Makĩria ma Kenya 200 nĩo maingĩrĩtio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Russia mũgarũ na wendi wao. Hau nĩ ngũcokera. Makĩria ma Kenya 200 nĩ maingĩrĩtio thĩinĩ wa mbirarũ cia arũi a bũrũri wa Russia mũgarũ na wendi wao. Na thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre kũgũra ndawa cia kĩrĩu ithenya-inĩ rĩa kũgũra ndawa cia tene iria citakoretwo na ũteithio kũrĩ arwaru. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngũcokera haha na ndeterithie nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona magĩkwo na ũhoro wa gũcoka ribathi no ũkorwo wĩna hinya mũno. Rĩrĩa ũthire wa karakarwo mwĩrĩ na ndũnamenya mũgũkarakari ahũthĩra kĩ no ũgwati ũreĩtĩria. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ti expert ndũgatinde ũgĩthiĩ kũrutĩrwo wĩra o wothe wĩgiĩ ũthaka nduka-inĩ yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. As rĩu mathaa maitũ marorire kũinĩkĩrĩra mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ. Mathaa maitũ mathiĩ ta mwaki wa nyeki. Na tondũ kũigua magĩthiĩ ihenya rĩu rĩothe rĩ, ndagĩtarĩ Kamau aranĩtie kugaga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa athikĩrĩria aigua nĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya mahiũ ĩthiĩte kũhana o ta
we are all primates nyamu yothe yongithagia ri nĩ tũhianaine mamo nĩ mamo tũrainwo tu na civilization na reasoning na maũndũ mangĩ metabolism rĩu nĩ akĩnjĩra ngũgeithie mũno ndamũgeithia mũno nĩ mũndũ gwĩtwo mwarimũ Jagon ndamũgeithia anjĩra kũrĩa Kagira Kandara nĩ kwega agĩthio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo ndamũgeithia ngũnjĩrĩte ngũgeithie na agĩthio nĩ mũkũrinũ mũno nĩ agegeana nĩ testosterone mũkũrinũ karwĩmbo oiga kũringana na ũthuthuria wake kĩũmbe ona gũtuĩka ndũmbakĩtwo na evidence ona ĩmwe nĩ atĩ nĩ kũrĩ na atumia aingĩ mũno matukanĩte in disguise ya athuri no kwanja estrogen icio ri they are emotional mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ testosterone ĩtuĩka emotional ri to hide emotions na gũtuĩka aggressive kwenda mbara nĩkĩonaga arũme no na nyamũ cia ithaka mĩrũthi nĩwe rũaga no rĩu testosterone nayo ri nĩ tũkĩmendete mũno atumia ri nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ emotions it's emotional so nĩkĩona mũtumia angĩraka nĩ arĩra and it's okay it's okay ona arũme tũgwe kũrĩra no ti gũkĩrĩra atĩ ũkahehia nderu na maithori kana ũkarakara ũgathurwo tantrum rĩu ndagĩtarĩ rĩ mathaa maitũ nĩ wa maya nĩ mathĩa mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra na nĩ ũgũgĩtwĩtĩra thigũkũ mũnene thigũkũ karibu sana iyo no nginya thigũkũ ndũgakĩe gũtũiga nja wa ũhoro ndingĩrega ona mbura tũtuĩke atĩ tũgũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩkũranĩire ng'aragu ĩna gĩkĩro kĩega tũtingĩtĩkĩra ona hanini oneho yes rĩu acoka kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Medical Center ũgeithania mũno nĩngũgeithania na wa gatatũ namba cia thimũ tũnengere twĩna ciũria ndiũĩ nĩ ta cigana nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka ũhoro wacio because now between now and Christmas tũtiĩkorwo na tabarĩra actually most like nĩguo between now and Christmas because now Christmas ira fall on next a week Thursday so yes nĩguo we clearly are not going to have a show but that does not mean atĩ ciũria ici nĩ tũgũte asa we will push them to some other time yes kugo tukiugia horo na tuhe namba ya thimũ njokie ngatho rĩngĩ mwaka ũcio nĩ wathihiwa na nĩ wateng'era na harĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Hospital twĩ harĩa Rwaka gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderu wahĩtũka Gacarage namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na nĩtũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka na njokie ngatho na ngeithi nyingĩ gũtũmĩtwo kuma kũu na njĩre ngwĩcere na karwĩmbo hamwe na timu yothe ndĩmere Merry Christmas asante sana na mũrĩe thigũkũ njega andũ aitũ tũmenyerere nĩ thigũkũ ĩkoragwo na maũndũ nĩ tũrenda kuonana next year. Thank you. Tũrĩ agima. Hatarĩ nganja. Ndagĩtarĩ ũgĩe na ihinda rĩega na Merry Christmas to you. O ũndũ ũmwe. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Hospital ĩkoragwo kũrĩa matũra ma Rwaka. Nĩwe twakorwo twĩ nake ũgĩe na ihinda rĩega rĩu thaa ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda mohoro na njĩra ndaya. Niĩ njĩtagwo Ithe wa Irimũ. Bye bye. Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ ĩteteire na njĩra nene rĩendekithia rĩa kũmbo gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ cia ũthii wa na mbere. Makĩria ma Kenya 200 nĩo maingĩrĩtio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Russia mũgarũ na wendi wao. Na thirikari nĩ ũrĩtio ĩkĩrĩre kũgũraga ndawa cia kĩrĩu ithenya-inĩ rĩa kũgũra ndawa cia tene iria ikoretwo itarĩ na ũteithio kũrĩ arwaru. It is a government-owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run. Kuria thirikari both at county and the national level mabirie gutumira dawa cia kĩrĩu. Tikuga ati cancer ndĩthondekagwo. Cancer nĩ ĩthondekagwo. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10. Reports suggest over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure. Nĩ maũndũ tũngĩenda mathamio kuma recurrent expenditure items mathi to development. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM
mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩteteire rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kĩbũrũri gĩa gũkinyanĩria tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere thutha wa rĩendekithia rĩu gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ anyiti itemi matiganĩte. Na minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Bandi augĩte kĩgĩna kĩu kĩrĩkoragwo rungu rwa thirikari nene na nĩyo ĩrĩkĩramataga ĩndĩ ti andũ kĩũmbe, akiuga nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩ kĩrĩramatagwo na njĩra ya waragania. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna niwe ũratũhinyĩria icio. Thirikari yugĩte ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa kĩoĩkaine ta National Infrastructure Fund kũwĩka ũthii wa na mbere na makĩria waki-inĩ wa tabarĩra citiganĩte itegũkuithia bajeti ya bũrũri mũrigo mũritũ. Minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Badi augĩte kĩgĩna kĩu gĩkwanjĩrĩrio nĩ thirikari rungu rwa watho mwerũ wa honge cia mũingĩ cia biacara. It is a government owned enterprise. Only that it is going to be commercially run. Only that it is going to be professionally run. Not like any other parastatals that we form and we bring politicians. In fact, in that fund, the board, we are saying if you have been in politics for the last 5 years, you will not be a board member. We want to depoliticize this board. Imwe cia mbeca icio itanyĩtwo kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe iria ikũgũra shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline oro ũndũ ũmwe na kambuni ya Safaricom. We are targeting about 600 billion shillings. Already we have identified over 300 billion shillings from KPC and divestiture of Safaricom alone. That will give us close to 350. Then we will have to look for other sourcing of the rest of the amount. But we are not waiting. The moment we get these resources, we start the process. Imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria igũkinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩu nĩ hamwe na waki wa mabarabara, demu, ũtambia wa thitima hamwe na waki wa iwanja cia ndege. Achieving first world status, you can do it faster than even 10 years, depending on how you are committed. But if you are not so committed again, it will take us a while. So what we must demonstrate now is to believe in government. Oriti ya Kenya kũnyita mbaru kũrehwo gwa kĩgĩna kĩu mategwĩtĩkĩra kũhĩtithio nĩ ateti. You put up positions and you want us to do things differently. And when we try to do things differently, then you want to remain at the same point. Because if someone is telling you, don't start in National Infrastructure Fund, how else do you want us to do our roads that is causing us problems? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũrĩ ciĩgiĩ kĩgĩna, thirikari cia matũũra nĩ ciũrĩtio citamanagie mendekithia ma tabarĩra na motungata marĩa irenda gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra icio ndũnacerithĩrio. Na torĩa Victor Kennedy aratarĩria, rĩtana rĩu rĩikĩtio nĩ mũthũrimi wa bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrũgamĩrĩri wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango acerete kaunti-inĩ ya Murang'a na gũthiũrũrũka tabarĩra-inĩ imwe thirikari ya kaunti ĩkinyanĩirie. Gavana Irũngũ Kang'ata akĩgathĩrĩria icera rĩake na kwĩranĩra wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. He maũndũ tũngĩenda mathamio kuma recurrent expenditure items mathiĩ to development, kwa mũhuano kĩndũ ta ũcũrũ tũheaga ciana, kandi ĩno tũheaga ya andũ arwaru, bursary, tondũ ĩyo ĩngĩtũteithĩrĩria yume recurrent ingĩre thĩinĩ wa development na iteithĩrĩria tũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wa Kenya kang'orĩtie thirikari cia kaunti kũneanaga mendekithia ma kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka o hamwe na mendekithia ma tabarĩra iria igũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. All budgets from the counties are supposed to have been approved by the county assemblies and forward by the governors by the 1st of July so that budget implementation can begin immediately. It's not enough for us to complain that Treasury has not released the funds if we do not have a budget which can enable us to absorb those funds. Oroho abitha ũyũ nĩ agathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa ũheani kandarathi kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Electronic procurement system, the EGPS, is being run by the National Treasury and I believe there are efforts now to capacity build so that everybody understands. My office included, we also need to start using the process, but it has not been easy because the initial introduction of the system was not done very well. So it has prevented especially development expenditure to a large extent. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kenya matanyihire 200 nĩo mandĩkithĩtio nĩ maagenti maigĩrĩra na makaingĩrio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Russia
kuria makoretwo makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere bara-inĩ ya Russia na Ukraine. Na kũringana na riboti irerekereirio nĩ minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi, namba nene ya Kenya acio makoretwo makĩgurara ũru kuona makoretwo makĩhũthĩrwo tango ya kũgitĩra mbirarũ cia Russia bara-inĩ ĩyo. No na kũhana ũguo, ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie igũrũ rĩgiĩ nĩ makinya marĩkũ thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩtacũkia nĩguo kũhotomia mũtugo ũcio hamwe na kũhũndũra a Kenya arĩa makoretwo makinyamarĩkĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Russia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki tũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. The conflict between Russia and Ukraine in 2022, recruitment exercises in Russia have reportedly expanded to include African nationals, including Kenya. O kuma gũtuthũka kwa bara gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Russia na wa Ukraine mwaka-inĩ wa 2022, Akenya 200 makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere bara-inĩ ĩyo makĩng'ethanĩra na bũrũri wa Ukraine marĩ ta mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Russia. That recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries. Minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi akiuga nĩ mararanĩria na honge itiganĩte na nĩguo kũhotomia a Kenya angĩ kwandĩkithio marĩ ta arũi a bara bũrũri-inĩ ũcio. The most recent case within the context of dealing with some of the illegal processes of recruiting unsuspecting Kenyans. Kwĩrĩkanĩte a Kenya arĩa makoretwo marĩ arũi a bara bũrũri-inĩ ũcio makungĩirio wara na njĩra ya kwĩrĩrwo mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Russia ĩndĩ magĩcoka gwĩkora ta arũi a bara ona matarĩ na mathomo oro mothe ma kĩmbirarũ. Aingĩ ao makĩrĩkana nĩ magurarĩte, angĩ magĩikio ngono nĩ mbũtũ cia Ukraine gũtoĩkaine mwerekera umegie rĩrĩ nayo thirikari ya Kenya ĩtaigana kũng'athũka igũrũ rĩgiĩ a Kenya arĩa angĩ marĩkĩtie gũikio ngono na marĩ moko-inĩ ma mbirarũ cia Ukraine. A Kenyan who has never been in the military, he knows nothing about military. Agenti wa gani walihusika? Hatujaona haya yakifanyika. Nĩ ndeto etumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũiguano wa bũrũri wa Kenya na wa Russia makĩria itũmi ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie a Kenya kwandĩkithio ta mbirarũ cia bũrũri ũcio wa ũgeni-inĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka harĩ wandĩkithania ũyũ arĩ nĩ wakiri Duncan Okatch. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũrutĩra thamanji Minister Musalia Mudavadi na nĩguo akorwo agĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ mwerekera ũyũ. It looks like there are criminal enterprises here within the country who are luring those people. A ring which had 21 Kenyans and they were being prepared to be taken to the front line. Ĩndĩ ona thengia ya maya mothe bũrũri wa Kenya ndũigana gwĩta barũthi waguo bũrũri-inĩ wa Russia na nĩguo atarĩrie mĩtaratara ya thirikari ya Russia harĩ kũrangĩra a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere ta arũi a bara oro hamwe na mĩtaratara ya kũmahũndũra na mũciĩ. Kwa sababu hakuna makubaliano yoyote ambayo serikali ya Kenya na Russia iko nayo ya kuweza kupeleka watu pale wafanye kazi kama hii. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩkĩrĩre kũgũraga ndawa cia kĩrĩu mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũgũraga ndawa iria ciathondeketwo na ũũgĩ wa tene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũria arwaru mathibitarĩ-inĩ magĩetha kĩhonia kĩa mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩmagũmĩire. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wadeto thutha wa ngwatanĩro ya endia a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ kũhithũria atĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩgũra ndawa hĩtũke nĩ mahinda kũrũmĩrĩra mũigana wa ndawa iria bũrũri ũkoragwo ũgĩbatara oro mwaka. Mwandĩki Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Riu mundu akirwo anyue dawa ĩmwe rita ĩmwe muthenya ũmwe ni au comply tondu ndatinda ikua dawa icio agithii mugunda kaithi biacara-inĩ ciake. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, dawa ici cia tene ũrĩa ciikaga itionagia mĩrimũ ya riu na ikĩonaga atĩ mundu aratuauga atĩ na thĩna wa mahĩndĩ, thĩna wa mũgongo, ena pressure. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano wa endia a mĩthaiga bũrũri-inĩ Kamamia wa Mũricho niwe wahithũririe ũũ hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndereti njerũ ĩgiĩ ikĩro cia dawa iria iraheo mũingĩ ukirigitwo mĩrimũ ngũrani. Ngũria thirikari both at county and the national level mambĩrie gũtũmĩra dawa cia kĩrĩu. Tikuga atĩ cancer ndĩthondekagwo, cancer nĩ ĩthondekagwo he mabũrũri marĩkũ ta Germany, mwĩna South Africa, mwĩna India na mwĩna US na mabũrũri mangĩ mũno.
ta maigi muno ma euro. Umuthi mubunge wa Tetu Joyfro Wadeto uria utongoretie mihango ya kunyagia dawa iria ciatigarire hindi ya igongona riu akiwerera ndereti ino kuria athingatite minister ugima wa mwiri gutwarana na mahinda niguo gutigirira a Kenya ni marigito uria kwagiriire nigetha sti twehererie murigo wa andu amatura manyuaga dawa muturiro wa wothe uguo ni wega thirikari to kugurago dawa iria ciari cia tene ona ni mathie na kuria nja tuli na ataramu matutare ni dawa iriku ciukite cia kiriu marutithanie wira na andu aria marehaga dawa kana andu amathondekaga dawa ni atutigirire ati siru dawa iria turarehe guku matura-ini ni dawa iria guteithia andu aitu nigetha mirimu ino turaga imagumagira dawa ici matura manyuaga mwaka hi tugerie kumanyihiria murigo ucio gutiri kindu kiritu ta ndora wona methecaga kuringana na Kamamia thirikari ikorete kigura dawa kwa wingi handu ha kugura dawa iria ikohonia muingi kuona imwe ikoretwo ihetukitwo ni mahinda hati fata wa kugura dawa nyingi tondu iri na raithi ni kaba kugura dawa nini iria iri na goro na ni kuhonia arwaru ai etha murwaru anywa dawa icio akahona lita rimwe ndarikaraga kiumia kimwe kana ciumia igiri agacoka thibitari o ringi ni undu wa murimu uria arari naguo. Mubunge wa Tetu Joyfro Wadeto kiuga makiria maikari 5,000 nio makinyirwo ni utungata ucio igana rimwe gatagati-ini kao makiamukirithio motungata ma kiwatho na dawa ici gukora igithie thibitari citu ciothe 16 iria iri Tetu dispensary citu na health centers na ntuko still tugicitwara mathibitari maitu maria makuhiriirie kuri mathibitari tuko tukinyitanira nao muno mamwe ni private maria mangi ni ma county ona maria mangi ni referral hospitals ta Mwai Kibaki ni tuko tugitwara dawa ici kuo handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. President William Ruto ni okiriire atongoria mung'ethaniro thutha wao gukorwo makiruta thirikari yake mahetia akiuga gutire kihonia maheanaga otika guthonjera thirikari na Ruto ugite atongoria mung'ethaniro maratongorio ni ukoroku wa kwenda kuyukia utongoria wa bururi uyu marongoreirie kwiguna o ene na toria Jathani Kamau aratariria President umuthi ni arugurire riboti ya gukurana ndurire iria nini goko bururi-ini. Mugathe Ruto ni athiete na mbere gukirira mung'ethaniro auze atongoria acio maratongorio ni ukoroku wa kuoya thirikari matari na mubangoro wothe kwi muingi wa bururi. If the only plan you are walking around with is how to share an non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10. Ati mtagawa serikali na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Idini ori Ruto ni atateire mubango wa ciringi tirilioni 5 wa ukoria na gutua Kenya umwe wa mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi. Autere ni ihinda ria gukombora bũrũri wa Kenya kuma ukombo-ini wa thina. Tutatengeneza barabara kilomita 28,000 mpya. Ile stima tuko naye Kenya haitoshi. Tuko na 3,300 megawatts, lakini tunahitaji 10,000 megawatts kama tutatengeneza viwanda, kama tutafanya teknolojia. Mutongoria wa bũrũri aretie mieri ino hindi ya muthi wa gucoronia ciĩgiĩ ndũrĩrĩ iria cia andũ anini nĩguo kũmatambũra na kũgitĩra ũndũire wao. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kwĩ ndũrĩrĩ icio. Nikiwa deputy rais wa Kenya, mimi pia natoka katika jamii ambaye ni jamii ndogo. I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible to occupy any position and to contribute to Kenya's development. Ile unit ambayo imekuwa ni unit ya coordinate mambo ya minorities sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha na katika baraza la mawaziri na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge. Ngeribatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Inooro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Munini wa munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat augĩte nĩ meheanĩte kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Lagat nĩ orĩtie mũingĩ ũnyitanĩre na maabitha a borithi matũũra-inĩ mao nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria.
Kiharo-inĩ kĩa maobitha a borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Lagat ekũgomithanĩtie maobitha a borithi ikĩro-inĩ itiganĩte, muoroto mũnene arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma kĩrĩthimathi. Haha nĩho Lagat arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ matũũra-inĩ. It's the emergence of criminal gangs, the goons, that we have designed a plan on how to deal with them. The financiers, the players, we want them to know that there is no space of criminal gangs and goons in this country. So as we move forward, they better desist on these criminal activities. Oho nĩorĩtie mũingĩ ũgĩe na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura to barabara-inĩ amuona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Abuse of alcohol, the illicit brews and use of drugs, especially at this particular season. Of course, these have been ongoing, but particularly this time round, we want to call on wananchi to desist anything that they do to do in moderation, and we will be keen to abuse of all those hard drugs and alcohol. We will not tolerate those issues. With the hotspot areas, we've mapped the hotspot areas, especially in terms of traffic. We are expecting that with cooperation from the members of the public, we should be able to do something different this time and enable members of the public to arrive into their various homes on time. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa rũthingo ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u na rũrĩa waki waruo ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Gogoyo augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Niseme pia kwa mhumu huu, kama wewe ni investor kwa hii constituency yetu, kama umetoka mbali, wale wanakujanga kula nyama, karibuni sana. Security imechungwa. Our OCS and OCPD have given us the assurance mchana na usiku. Kama wewe unakuja kula starehe, kuja kula starehe vizuri na akapana kuchukua mali ya wenye. Oho orĩtie kuongererwo kwa namba ya maobitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ongezea personnel, nimemwandikia hata AG mwenyewe, nimemwambia Kajiado North imekuwa kubwa na shukuru alitusaidia kukata Kajiado North mara 2. Imerudi vile ilikuwa kitambo. Kuna Ngong division na kuna Ongata Rongai. Sasa tuko na OCPD wawili. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikaria gakeu, nginya mokeu, gakedo, mokedo,